Gavana wa Nyandarua Kelly Badilisha orĩtie andũ ethĩ kuma gĩcigo gĩkĩ matigetigĩre kũhũranĩra mĩeke yao, akiuga thirikari nĩ yarĩire mĩbango mĩega ya kũmarũmbũiya na kũmahũra njeki. Badilisha oigĩte thirikari nĩ ĩthondekete mĩeke ya andũ ethĩ gwĩkũria na ũguo matirĩ na gĩtũmi gĩa gwĩcokia na kũmahinyĩrĩria kwĩĩtĩkia. Wakorwo wĩ mũyuthi na nĩ ũkwenda gũthiĩ na mbere, wĩĩtĩkie. Ũndũ ũcio ũngĩ, no nginya tume kambĩ-inĩ ya kwĩiguĩra tha, kambĩ-inĩ ya kwaga gũtherema, kambĩ-inĩ ya guoya, kambĩ-inĩ ya kwĩhoka maũndũ marĩa mangĩtiga Ngai. Na nĩguo ndĩrenda kwĩra ayuthi arĩa othe me haha, akorwo nĩ ũkwenda mũthenya ũmwe nawe tũrĩũka gũgũ celebrate, no nginya wambe wĩĩtĩkie, ũthome rĩrĩa ũrathomithio nĩ aciari aku, ũgĩe na mĩtugo mĩega. Hata watoto wa Nyandarua wana nafasi ya kufanya kazi katika kaunti yao, na tunakushukuru sana, maana hapo mbeleni tulikuwa tunaona vijana wanafanya kazi lakini hatujui mahali wanatoka. Arĩtie arĩ mwena wa Tumaini Ol Kalou hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa mũyuthi ti Miriam Thigari wa ũkũrũ wa mĩaka 24, ũrĩa wĩrĩga kwamũrwo ta komishina bodi-inĩ ya wandĩkani ya kaunti ya Nyandarua. Ũyũ nĩ ũndũ ũgathĩrĩirio nĩ athomi na atongoria a andũ ethĩ kuma gũkũ, makiuga gĩkĩ nĩ kĩonereria atĩ marĩ na mĩeke ya ũtongoria na kũruta wĩra thirikari-inĩ. Ndĩrenda kwĩra ayuthi aitũ, wĩra wanyu to nginya mũrutage wĩra wa kũhata kana mũrutage tũwĩra tũtũ twa thĩ twa gũtũmwo. Onawe no ũrute wĩra mũnene ta ũcio ũrarutwo nĩ Miriam gũtuĩka commissioner wa County Public Service Board. Ũngĩthiũrũrũka gũkũ, andũ aya wona mokĩte ũũ, Your Excellency, mokĩte nĩ gĩkeno atĩ we nĩ ũronire thĩinĩ wa itũra rĩa Nazarethi no kume kĩndũ, atĩ ũrarora ũguo itũra rĩrĩ andũ mana mena ũraruta mũndũ gũkũ ũrĩa andĩkaga andũ arĩa angĩ. As a Gen Z and as our fellow, we have full trust in you. We believe in you. Go and make changes in that board. Pamoja na your fellow members, tafadhali enda mu make changes. Kitambo Nyandarua governor twaiguaga atĩ no nginya mũndũ arute kĩndũ kĩnini nĩguo andĩkwo. No twakuona hau, Madam Commissioner, sisi tunajua kazi tutapata, si ndio? Ulisema ya kwamba experience itaanza hapo. Experience ni kutafutwa, hata huyu wacha atafute experience akiwa hapo. Asanti sana, mheshimiwa. Marauga kũrĩ na ayuthi aingĩ mathomete no makaga mĩeke ya kwandĩkwo mawĩra, kũrĩa mahinyĩrĩirie bata wa thirikari kũmeciria na gwetha ũrĩa mangĩnyitĩrĩrwo. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Gavana, badilisha, badilisha Nyandarua.